Thutha wa riboti ya atumia ya gutamba na njira nene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gĩkundi kĩa ambunge atumia nĩmekinyirie thibitarĩ-inĩ ĩno kũgeria gũcaria ũma wa ndeto ĩno. And when you talk to the patients who come to Kenyatta, they'll tell you there's no any other hell. Hell is in Kenyatta National Hospital, and which I think as a health committee we'll look at it. Thutha wa kwaranĩria na atumia acio magekĩra ũira atĩ nĩma nĩmeragwo matigathiĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, noguo no nginyagia metanĩrĩre. And secondly, we asked them why they come as a group, and they said they've ever been called and they were told to go as a group, or when you see a man in the lift, please don't enter. That means it is something that they are aware. Aingĩ nĩ mauga atĩ manetwo na makerwo harĩ kaũndũ karathiĩ ũguo mũgĩthio na kuongithia ciana mũgathi mũrũmanĩrĩire mũrĩ aingĩ. Ũguo nĩ kuga harĩ o kaũndũ thibitarĩ onayo ĩroĩ. Maugĩte nĩ macemanagia na aruti wĩra a mocarĩ ĩno, no kĩrĩa gĩtũmaga ona more nĩ mĩĩrĩ ĩrĩa makoragwo makuĩte ona gũtuĩka ĩkoragwo ĩhumbĩrĩtwo. Ũrĩa tũrona nĩ kũmakama makaga mona mĩĩrĩ ĩyo, no nĩ ĩkoragwo ĩ mĩhikunĩke wega, no tũrĩa mũndũ angĩtigĩra mũndũ mwĩrĩ makora na makamaka. Mbere ya mbunge ya maingĩrĩte nĩ matarĩirio atĩ gũtirĩ mũtumia ũgirĩtio kũinũka nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia marĩhi ma thibitarĩ, no thutha wa gwĩkinyia kuo makora maũndũ nĩ mũgarũ. So what happens is that they have said they are given a mattress, and by 5 in the morning the mattress is taken, so they have to hang around the whole day because they have to stay. Others are discharged and they are told to go home to be coming to breastfeed their babies, and you know it's not possible because some of them come from far. Thĩinĩ wa nursery ciana irakoma inyanya, koguo rĩngĩ mwana wĩna mũrimũ nĩ athiĩ akagwatia mwana ũrĩa ũngĩ. Oho atumia arĩa magĩa ciana na njĩra ya gũthĩnjwo nĩ mageragĩra ihinda iritũ, amu kuona maĩ mahiũ no mareheirwo nĩ andũ ao kuma mĩciĩ. Moiga rĩrĩa moka nĩ maikaraga na ciumia igĩrĩ mũndũ arĩ ona mũrĩngĩti ũrĩa aingĩrire naguo, na koguo mũrĩngĩti ũcio ũkeherio hĩndĩ ĩrĩa ũkainũka. Koguo nĩ wega ũtheru ũrorwo, maĩ mahiũ kũrĩ atumia arĩa hihi makoretwo magitumwo, na atumia acio makoragwo atĩ marethamba na maĩ mahiũ, kuo na metagia maĩ mahiũ kuma mũciĩ na thamos. Nĩ tũkwenda maheo maĩ mahiũ tondũ thibitarĩ no hote kũhe atumia acio magĩte twana maĩ mahiũ. Ti wega atumia arĩa marĩkĩtie kũgĩa na makabora na makarekererua magakorwo makĩfikio oro kĩmwe kana mbavu ĩmwe na atumia arĩa magĩa ciana mũthenya ũcio. Na thutha wa mĩario gatagatĩ ga atongoria ya na arũgamĩrĩria thibitarĩ ĩno, mamwe ma maũndũ marĩa metĩkanĩrĩirio nĩ atumia ya maheo ũgitĩri magĩthiĩ kuongithia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Twaria na management na twarĩkanĩra na security, atumia acio magĩthiĩ kuongithia ciana magakorwo mena arũgamĩrĩri a ũgitĩri, na wakerĩ marore atumia arĩa mena twana tũrĩa twĩ thĩinĩ wa natharĩ maigwo hakuhĩ na harĩa twana tũu tũrĩ, matige kuma ngoroba ya gatatũ magaikũrũka. Kuna rumu iria twa identify kũu first floor, atumia acio me igũrũ maruma third floor gũka gũ ciana cia first floor maretwo kũu ndĩ nĩgetha mahote gũikaraga na ciana ciao na matigatinde makĩthiĩ thabarĩ nene makĩthiĩ gũ ciana ciao. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩno nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ na gathĩna na nĩguo mateithanie gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na mwĩhoko na thibitarĩ ĩno ĩrĩa noyo ya kĩbũrũri. So they should not shy away to say that yes, we are aware and we will work towards improving ABCD, then they'll just save the country a lot of headache. Tũtirĩ gũkũ nĩgetha atĩ tũhũre andũ arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na arĩa makoretwo makĩnacia atumia acio, tũrĩ gũkũ nĩgetha tũthondeke. Ũguo nurses no twende na doctors matikĩ ũndũ ũcio positively nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ kwagĩa na wagĩrĩru, tondũ nĩ wamenya mũtumia ahetwo mwana, it's very very sensitive kũringana na ũrĩa tuona ũrĩa maraikara. Arũgamĩrĩri thibitarĩ-inĩ ĩno mahinyĩrĩirie atĩ o gũtirĩ riboti ta ĩno mamũkĩrĩte, noguo marenda rũhonge rwa ũthuthuria gwĩka ũtuĩria wao kũmenya ũma wa ndeto ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.